Makiria ma kilomita 30 kuma Gatanga turangĩirwo nĩ maabitha mutito turaingira mutito-inĩ wa Kimakia uria ni gicunjĩ kia mutito munene wa Aberdares. Guku mutito-inĩ uyu kwina matahirio ma maĩ kana intakes ithathatu iria kambuni ya maĩ ya thirikari ya kaunti ya Murang'a ya Gatanga Water itahitie maĩ ma kuheana sub county-inĩ cia Gatanga na Ithanga Kakuzi. Maĩ maria turutaga guku ni lita milioni 13 o muthenya hari muigana wa ikari a Gatanga 120 tuhotete gukinyiria nuthu yao utungata wa maĩ na turi na mitaratara ya gutigirira ona aria matakinyirwo ni maĩ ona mone mamona. Kuma itahirio-inĩ ta rĩrĩ rĩa Wanyaga, maĩ macio maingagira miberethi ĩrĩ ya inji 12 na maikũrũka magathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa kũrigitwo mbere ya marekereirio kũrĩ anyui. Dawa twĩkagĩra ĩtagwo aluminum sulfate, ĩyo ĩteithagia kũmĩthambia gĩko kĩrĩa gĩothe maĩ magĩkorwo magĩte along the way, atĩ ĩkageria kweheria na maĩ ĩgathambia maĩ. Backwashing process ĩko na chlorination where we do take chemicals na tukahota gwĩkĩra those chemicals. Matahirio mangĩ nĩ Kĩama na Como na kũngĩ kũrĩa kambuni 5 cia maĩ Murang'a itahaga maĩ na gũcoka kũmatambĩria mũingĩ wa Murang'a. Murang'a no kuo kĩhumo kĩa ndemu ya Ndaka-inĩ ĩrĩa nĩ ũriku wa mita 65 na ĩrutaga maĩ cubic mita 430 o muthenya, ĩkĩonererio maĩ nĩ njũĩ cia Thika, Gathĩka na Kayũrũ iria onacio ciumĩte Aberdares, maĩ marĩa manyotoraga aikari a Nairobi. Kaunti ĩno noyo kĩhumo kĩa maĩ ma mũhunguru wa Makomboki ũrĩa nĩ wa ũraihu wa kilomita 1.8 ũrĩa ũheagwo maĩ nĩ njũĩ cia Maragwa, Gĩkĩgi na Iratĩ ĩrĩa nayo ĩrutaga maĩ cubic mita 140 o muthenya ma kũnyotora andũ milioni 1.2 ya aikari a Nairobi. Tabarĩra ici ikĩiga kaunti ya Murang'a gacũmbĩrĩ-inĩ ga kaunti iria ihumo nene cia maĩ bũrũri-inĩ. Wĩra ũyũ wa ũtambia wa maĩ ona kũhana ũguo ũrĩ na moritũ na mĩhĩnga yaguo ta ũici wa maĩ, cuma hamwe na mĩberethi. Ona ũngĩrora wega nĩ ũkuona kwĩna cuma ciĩtwo nĩ andũ tũtaramenya wega na ĩratũhe challenge tondũ ona kũruta wĩra gũgakorwo kwĩna ũritũ mũingĩ mũno. Aharĩta gĩikio kũrĩ arĩa marigicĩirie ihumo na itahirio cia maĩ. No twĩhoe aikari a Gatanga haswa kũrĩa maĩ mahũtũkĩire na njũĩ na ndemu citũ, tũgĩe na ũhoro wa kũmenyerera njũĩ o ũndũ ũmwe na kũhanda mĩtĩ ĩrĩa ĩthũkagia mũno environment citũ kana ta mĩbaũ ũguo, nĩgetha tũhote kũgetha maĩ maingĩ. Na nĩgetha tũhote kũgitĩra intake ĩno, tũkoretwo na programs cia kũhanda mĩtĩ forest-inĩ ĩno ya Kimakia. Rĩrĩ no rĩmwe rĩa itahirio gatagatĩ ka matahirio ta 20 marĩa makoragwo makĩramatwo nĩ kambuni 5 cia maĩ kaunti-inĩ ĩno ya Murang'a, ici ciothe ikĩonania riri, ũgemu na ũtonga wa maũndũ ma kĩmerera gũkũ Murang'a. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Kimakia Gatanga, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.